Arutani a natharĩ kaunti-inĩ ya Murang'a makoretwo makĩendekithia thirikari ya kaunti ya Murang'a kũmarũmbũiya na njĩra ya kũmongerera mĩcara na kũmandĩka wĩra ta aruti wĩra arĩa angĩ a thirikari. Ma MCA mbunge-inĩ ĩno makiuga nĩ maiguĩte ihoya rĩao na he bata mathikĩrĩrio amu wĩra ũrĩa marutaga ndũngĩringithania na mĩcara ĩrĩa maheagwo na Peter Mũnga nĩ MCA wa Mũrarandia na Jane Mũkami MCA wa Gũthukio. Kũrĩa mbunge nĩ tũkũgeria gũcukuma ũhoro ũyũ wa arimũ a nursery school macoke gũkorwo marĩ permanent and pensionable. My governor Irungu wa Kang'ata, call us. Let's do a supplementary budget. Tuteithie arimũ a natharĩ. Nĩ ruo mũno mwarimũ atĩ no ũkũrutaga gũthi kĩoro, no ũkũrutaga kwandĩka and you giving him a penny of 10,000 per month ĩrĩa ĩtangĩigana almost me hakuhĩ kũigananio na mũndũ ũrutaga wĩra mũciĩ. Marĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo a PP2 wodi-inĩ ĩno na kũhingũra kĩganda gĩa gũtuma nguo kũrĩa arutwo matanyihĩire 1,000 thukuru ngũrani mahetwo mũndũ uniform na iratũ. Nĩ ũkuona ndĩna tũratũ, kwĩna mũciari ũngĩ waheo tũ uniform. Tũgacokeria Ngai ngatho na MCA witũ nĩ ũndũ wa kũmũhe ũgĩ ũcio. Nĩ gũka sherehe ya ka grandson na ka granddaughter arĩa ngũkĩte nĩ tondũ wa kũheo iratũ na nguo. Cukuru cia primary ituĩkĩte tarĩ private tondũ private ikĩ enjoy ũhoro wa graduation, ona ithuĩ no twa enjoy. Niĩ ngũrehete twana twa my brother wĩho wĩrĩgĩte mũtumia wake gũkua, na nĩ twacokia ngatho na nĩ twakena mũno. Kĩganda gĩkĩ no gĩturĩte mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ na makĩria arĩa marathomera thukuru-inĩ cia polytechnic. So mũthĩ tũkĩ launch kĩganda kĩu nĩ twahe makĩria ciana 600 free uniform, na nĩ tũkoragwo na kĩganda kĩa iratũ kĩrĩa twĩthondekagĩra iratũ gũkũ gwitũ, na nĩ twatuga ciana bado ya makĩria 500 na iria cikũ graduate na twamahe certificates na twamahe even a cake to grace the occasion. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũrarandia Kĩharũ, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.